Will as many as that opinion say aye? As many as the contrary opinion say nay? Bunge ya 12 fatie kugomana tariki 31 wa kana kiumia turorete iria bunge makehitithio na thutha ucio mathure speaker na munini wake. Gĩikaro kĩa mbere gĩgatabanio wa kana kiumia tariki 31 kiumia turorete mathaa-inĩ ma thaa 8:30 ciikaro-inĩ cia bunge ya bũrũri. No na maya magĩthiaga na mbere ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro nĩyonanĩtie kũgonderera kũiyũkia rĩtana rĩrĩa president makiuga nĩ arathiĩ mũgarũ na gatiba kuona cira wa kũregana na gũthurwo gwake ũrĩ igoti-inĩ. Kwa vile ameita bunge lije wakati kesi inasikizwa, maoni yetu ni kwamba ameita bunge ili kumwagilia maji joto la kesi ambayo inamkabidhi kule kotini. Na sisi kama wananasa tunakemea kitendo hicho kama ni cha kikatili na kisicho na maana yoyote kwa wananchi wa Kenya. No agicokia migwe kurumirira mĩario ĩno ũrĩa ũrarĩ mũtongoria wa Raige bunge-inĩ no mũmbunge mũthure wa Garissa Township Aden Duale nĩaugĩte atĩ kũringana na gĩcunjĩ kĩa 142 atire ithenya gĩturwa-inĩ kĩa president ona mbere ya kwĩhĩtithio gwake na ũguo bunge ya NASA nĩ kwĩrigithia marerigithia watho. No vacuum exists in the office of the president. His Excellency Honorable Uhuru Kenyatta continues to hold office until the person next elected president is sworn in accordance with Article 142, subsection 1 of the Constitution of Kenya. Agĩtĩtĩrithia ndeto ĩno Duale nĩaugĩte kwaga kwĩhĩtithio kwa ambunge aya nĩ kuga gũtirĩ mũcara ona kana njoherera marĩa mũkagira nginyagia rĩrĩa makehĩtithio. A member of parliament elect unless sworn in does not enjoy the benefits and the privilege that accrue to such a member. Further, the member cannot access the assigned functions and authority. This invariably prejudices the member who remains a stranger to the House and denies the patriotic citizens who voted for the member the electorate representation. Rĩu maitho mothe marorereirie bunge mũthenya wa kana kiumia turorete kuona kana hihi ya bunge ya ngwatanĩro ya NASA nĩ magakinyanĩrio itua rĩao. Ngiribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Mwaura wa Ndung'u.